Kihumo musera wa bare ya mutaimeri mawathanire wa Mwangi nake Maina ni awa kunyita ugeni hari hothe uragitwa mukira ukiri mwihoko wakwa ari ate kuri uri gwi thayu gutire kimandaya gutire na kaoru gutire na kanaye guku na kuto koiga no thubi na ruhuho tuko tukimurika maundu maria makoretwo magithie na mbere thiine wa weekend kiu kiarikia gukorwo gikeinama micemanio ya kiuteti yothe ni rakorirwe gikirugamio kwa hinda ria mweri mugima undu uyu naguo ugukorwo kihutia BBI na njire hana atia ndaigwa wakiri ndegwa ni marevangaga nigetha makorwo makiambiriria micemanio ya guthi kuhigia andu kana guthomithia andu ciigie BBI riu guguthia atia aya tuju gukorwo kiruta mukana na kuga andu aria me thiini wa kiama kia Jubilee na aria maroneka ta marakararia kiama meheria kiama-ini mathie makorie kura weru na ciama iria marenda gukorwo makirugama nacio ihoro wigie maguta oi oroiga atia reke twambe tumurike maria me magatheti-ini no itanaingira ngatheti-ini ngumenyithia otoguo twarie na wange cindi na ciringi 60 rucini rwa umuthi utanoimagara kuma nyumba itekera gutiga wageria munyaka waku cigugukorwo kuri gukorwo ukiri rucini rwa umuthi thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 800-8383 account ni mwareke kiugo jaza utume igana rimwe wihotanire ciringi 60 paybill number 800-8383 account ni mwareka kiugo jaza utume ciringi igana rimwe wihotanire ciringi 60 thiini wa ithaa riri ni gukorwo nginengeraria mundu umwe ciringi 60 Jumatatu yaku yambiririe na njira ya mwanya. Gatheti-ini citu tukiambiria na gatheti ya People Daily kiria kikireirwo uritu na njira nene ni uhoro wigie thogora wa maguta ucio niguo ndirenda kwambiriria naguo no korwo kandikitwo ruhari iguru biu ni tondu gaka niko karariria Wanjiku kwa hinda riri mathogora meru ma maguta kana maguta gukorwo makiongererwo thogora thiini kwambiriria thaa thita cia utuku ucio twarikia kuinama uguo ni kuga thaa ici mathogora ma maguta ni makiongereirwo kile kirathie na mbere ni ati riu thogora wa lita imwe ya beturu ni ukiongereirwo na njira nene tondu wongererwo ciringi 7.63 dithro ciringi 5.75 na maguta ma tawa na ciringi 5.41 hari oro lita na kuragituika kurehe maguta maya guku bururi-ini o lita irakinya guku na ciringi 49.84 na lita iyo igacoka gukiendio ciringi 122.81 ndeto no mihinyie makiria karatathi-ini iga 16 na netugukorwo tugikiaririria ndeto iyo na ageni akwa rucini rwa umuthi riu guku Nairobi lita imwe ya maguta irauma ciringi ma beturu irauma ciringi 122.81 na maguta ma dithuru na momaroima lita ni ciringi 107 na maguta ma tawa ni ciringi 97 na thedi 85 uguo ni kuga riu maguta ni mwe wa maundu maria magukorwo makihutia Wanjiku na njira nene no ndigucihinyia thaa ici ni tugukorwo tugikiaraniria na wakiri tugithie na mbere tukiurania riu Wanjiku akirorete ha tugitigana na ndeto yo ya maguta na ni jone makuhutetie na no ukorwo gikiandika thiini wa Facebook Kameme TV Kenya Twitter ni @Kameme TV na thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo tajiro na twerekeire ku riu no akiona mathogora ma maguta uria makiongererekeire turorete ha mta Wanjiku kwa kawaida turaria na wange citu koiga makari makirio bara no he mundu wi haria mucii mundu tangihota gwikira ngari maguta mundu ucio ndangihota kwigurira nginya mutungi wa gasi mundu ucio ahuthagira thitovu na no akiigwa nginya maguta matawa matina tigwo na thutha kuri andu makoragwo makihuthira tunyitira kana tawa na ndocio madipendaga na maguta tiothe ti kundu guothe kwina thitima riu ri twerekeire nako ni turathie na tukahinyiriria Wanjiku na njira nene kana maundu urona atia we thiini wa gatheti ya People Daily undu uria ungi wikirirwo ritu na njira nene ni uhoro wigie thavari ciothe gukorwo igikanjwo kuri aruti othe a thirikari kana okorwo ni ma PS ma CS riu matigutire na mithiire o uguo mundu ciria kumagara atia kaumagara ni kurakorirwo ukirutwo watho mutongoria wa aruti a wira muingi Joseph Kenyua ni urakorirwo akiruta kana akiheana memo eno ya gukorwo gukirwo atiriri mithiire no o uguo ati thiini wa nja wa bururi ni arugamio kwa hinda umwe wa maitumire iratumire ng'endo ici korwo ikirugamio ni uhoro wigie COVID-19 undu wa keri naguo ni kunyihanyihia mahuthiro ma thirikari macio nimo maundu meri maria maracungiriirie
aruti wira thirikari makorwo makigirio guthie ng'endo cia nja wa bururi iria makoretwo magikiohoro uguo ni tondu magikoretwo mena mbeca na makoretwo makihuthira mbeca cia aruti a igoti mbeca cia kuirio rutaga igoti gata icio ikoragwo ikihuthika riu ni tondu itanjire mwe ya kunyanyihia mahuthiro ma thirikari ng'endo ici ni irugamitio kwa ihinda nginya riria watho ungi ukarutwo na oho iri njira ya guthie na mbere na kung'ethanira na murimu wa COVID-19 riu mundu othe urenda gukorwo akiumagara no nginya akorwo agikihitukira honge-ini iria ciagireire na Joseph Kinyua akorwo akihitukia ati rugendo ru ni rwagireire na rwina bata muno makiria no riu tirivo ici ingi irathondeketwo kana ni mirutire ya wira angikorwo ndu uria urathie gwika ati undu wa bata muno na kuga ni wa bata muno no nginya ukorwo ukihitukira thiini wa ministry o mundu okone CS urathie na urenda kumagara no nginya minister wake akorwo akihitukia thavari iyo na thutha ucio nake Joseph Kinyua akorwo agikiona kweli thavari iyo ni kibatie karatathi gakana ndukihinyie na njira ndara Raila riu ndakiri hateka-ini ringi ni tondu ni arakorirwo agikiheo rutha na riu arathie na mbere kuiga keheri-ini gwake mucii kuria mwena wa Karen koguo ndakiri ugwati-ini ni arakorirwo agikirekererio kuma kuria thibitari wa Nairobi kuria arakomete na akinyitie thibitari icio muthenya wa Jumaine thutha wa gukorwo atekoigwa mwiri wega gukorwo akigwa kunogerera na guturwo na ni thutha wa gukorwo agithie campaign cia thiko ithano kuria mwena wa Gicua-ini no riu ndakiri ugwati-ini ungithi karatathi gakeri ni ukuna ndeto yo na njira ndaya ni arikitie guka guku ba ni arikitie kurekererio na uguo aragithie na mbere na kuiga keheri-ini nigetha ndagagituike wa gutwaririria andu aria angi ugwati-ini ona kuri ro uguo andu aria othe marakoretwo makuhaniririe na Raila Odinga makiria thiini wa itena riu kana thiko icio ithano arari campaign mwena wa Gicua-ini ni mathiete othe na makambiriria gukorwo magithimwo ithimi cia COVID-19 niguo gukorwo magikimenya ugima wao wa mwiri naguo ugitaria atia ona kuri uguo nacio wabici cia Raila Odinga cia kiama kia ODM nacio riu andu aria othe makoragwo makiruta wira kuu na ni makoretwo makiamukira ithimi cia COVID-19 kuria mutavariri kana director mutavariri munene wa miario kana wa communication Philip Etale arakorirwo akionekana ena dalili icio cia homa ya COVID-19 avicio kuratuika riu ni kwamba gukorwo ikihuhirwo nigetha mihango ire gukorwo igicokereria gukorwo githingatwo mawatho maria makiigitwo na kuri uguo ni marakiwa gutire maundu makia makiu mekurugama ni magukorwo magietha njira iria ciagireire cia gukorwo magitwarithia na mbere wira wa kiama kiu koguo matikurugamia maundu mao one thutha wa president ko akirugamia mcemanio ya kiuthati kwa ila ria thiko 30 na uguo marakiuga ni magukorwo magietha njira ingi cia gukorwo makimenya uria megutwarithia na mbere mihango ya kiama kiao toguo ndakorwo gikwira ni ati atongoria matiganete ni mathiete na mbere kwa mukira kana gukorwo magithimwo ata mubunge wa Korea Mvita Abdulrahman Nasir uria rakorirwo agigithimwo nake Hassan Joho governor Korea Mambatha onake ni ungi waria magithimitwo thutha wa gukorwo makikuhaniriria na Raila Odinga mubunge wa Korea Voi Johnson Mlolwa ni ungi waria makoretwo makiamukira ithimi cia COVID-19 nigetha o mundu akorwo akimenya kana ringi ni marakorirwo magikigwatania homeno ya COVID togo tukihutia matho maria marakorirwo magikigwo na maria maragicungiriria nginya etekia makanitha-ini magakorwo magikiorio mathie methaite na mask na matigakire andu igana rimwe igongona ria mathiko na mohiki ona muo ni mangi maria marahutirio ni watho wa mutongoria wa bururi itanjira ya kung'ethanira na murimo wa COVID-19 togo tukamreka ndeto icio makiria ni tondu wa mahinda thie ngatheti-ini ya Daily Nation na maundu maria ikireire urito muno makiria ni uhoro wigie kuongererwo gwa thogora wa maguta na kuragituika thogora uyu wa maguta na uri urakorirwo kianirwo muthenya wa ira ni gukorwo ugituma thogora kana marihi ma ngari makorwo magikiongerereka na njira nene muno makiria ucio ni undu umwe wa maria tugukorwo tugikimurika ni tondu ni ukiye kuma na mawatho ma COVID-19 ngari riu ni ciagiririo gukorwo igikuwa andu muigana kana uri andu makoragwo magikuo no nginya gukorwo rona okone ni cani ugakora gite kimwe gitire na mundu ya gatagati ni igutha rirakorirwo gikihutia Wanjiku na njira nene ni tondu urakora marihi no marakiongererwo ma ngari na riu no tondu maguta ni makiongererwo o ringi thutha wa kahinda gatakiri kuneneri
arikane merega gukorwo makiongerera ni mongerera ringi riu kuragituika sector iri kuhutio na njira nene ni sector ya ukui undu ungi uria ukorwo ukihutio na njira nene muno makiria ni uhoro wigi marhi ma thitima undu umwe na iganda ni tondu nyingi cio ni ikorwo ikihuthira maguta gukorwo magitwarithia na mbere mawira mao undu umwe na thitima na tondu iganda nyingi ni ikorwo ikihuthira nginya thitima na riu wakiona mathogora mani ma kuhutio ni kuongerereka kwa maguta ma dithero vetro undu umwe na maguta mata okay undu ungi Raila riu ri ni arakorwo no nginya korwo agithagathaga na njira iria kigwetio nake ona thengia okorwo kiuma thibitari no nginya korwo akiarira karata gake ga kiutati na njira igwete thutha ukorwo gukirikana kana mateta maria marakiriho hau kabere ati ni kuri na njama irathaganio ya gukorwo agikio nja mwaka wa 2022 hau thi ni hongo kwirite uhoro wigie kiama kia Jubilee gukorwo ikiheana mukana na kuragituika kiheanite mukana uyu kwiruto thutha wa kiama giki gukorwo gigikia nja Caleb Kositani uria urari munini wa mwariki munene kiama-ini giki riu kuratuga kwina ugwati ni tondu riu Tuju ni arakorirwo agikiuga aria othe matararumirira mawatho ma kiama no makorwo makieheria na makorwo magithii gwetha kana kuhoya kura ringi na ciama iria makuona nicio cikimagiriire ndeto iyo ni ukumihinyia thiini wa ngatheti ya Daily Nation tuhiuke thiini wa ngatheti ya The Star niki giki thiini wa ngatheti ya The Star ni uhoro wigi ati thire wa SGR waya gukorwo ugicungiriria kwigwatirwo kwa port ya kuria Mambatha ni kambuni ya kuria China ni tondu kuragituika ati niyo yakihuthikire thiini wa ngombo iria yakorirwo igikioyo ya guthondeka SGR ungithii karatathi gaka na ni ugukiona rugendo rwa SGR haria rwakiambiriirie na kuragituika thina uria wagiukire ri ni uhoro wigie mbeca iria ciari ikorwo ikihuthika thiini wa kandrathi iyo gukorwo cigikiongererwo na njira nene muno makiria na ni ngombo ya ciringi bilioni 364 ni tondu ni ciringi bilioni 363 na 0.96 uguo ni kuga ciakirehwo hamwe igoka 364 billion iyo ni ngombo iria yakorirwo ikihuthika hari waki wa SGR na iria riu thiri uyu ungiaga kurihika riu port ya kuria Mambatha niyo gukorwo ikigwatirwo uguo niguo ngatheti ya The Star irakiuga na thabari ya SGR yambiriirie mwaka-ini wa 2007 nginya gitina kia mwaka wa 2013 hindi ya thirikari ya urumwe ya president Mwai wa Kibaki na Raila Odinga hindi iria kire prime minister koguo ni igua Raila akiuga ni ithio twambiriirie ta project ino no riu ria gwathire na mbere ni ati tende kana kandrathi iyo ni akorirwo ikiheanwo weru na ugituika ati mbeca icio thogora no wagirirwo no wakorirwo ukiongerereka na njira nene muno makiria kumana na mahaki maria makorirwo magikeigirio thiini wa mutaratara ucio no ria wambiriirie mwaka wa 2014 na kambuni ya China niyo yakorirwo ikiheo kandrathi iyo na iria ni awaki kana uthondeki wa SGR thiini wa kilomita 480 kuma kuria Mambatha nginya guku Nyairobi wakiuria wakorirwo kioya kahinda ka miaka 2 na nuthu na mutongoria wa bũrũri ekorwo akiruguria mwaka wa 2017 kana gukorwo agikihitukia uhinguri wa mugithi wa mbere mwaka wa 2017 ndeto iyo wihinyeria makiria Raila Odinga gukorwo ndari ugwatini na gukorwo na yakorirwo agikiheo rutha thutha gukorwo akionekanite ari na covid kana na homa ya covid-19 arakoretwo akiamukira urigitani thibitari-ini wa kuria Nairobi no riu ndakiri ugwati-ini ni arakorirwo agikiheo rutha rwa gukorwo agikiinuka na mucii na nigetha akorwo agitwara keheri-ini we mwenyewe akorwo akiiga keheri-ini kwa ihinda ria icumite nyihiire igiri na uguo niguo maundu macio ma gukorwo magigethie na mbere thiini wa ngatheti ya The Standard tukiinekiriria na ngomenyithie ati tugithie na mbere ndina ciringi 60 ndina ciringi 60 thiini wa muhuko wakwa no ria ndirenda ni kunengereria mundu umwe rucini rwa umuthi uria uvatara gwika ni guthie thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 ni ukwihotana ciringi 60 paybill number ni 800-8383 account ni mwandike kiugo jaza utume ciringi 100 wihotanire ciringi 60 rucini ruru rwa umuthi ithaa riri ria mbere itana imagara ni gukorwo ngenengereria mundu umwe ciringi 60
kiria kiragithie na mbere thiini wa gatheti ya The Star tukinekereria nayo ni tondu wa mahinda no uhoro wigie Raila Odinga gukorwo akirekererio kuma thibitari kuria Nairobi kuria arakiri na aramukagira urigitani ni arakorirwo agikirekererio thutha kuonekana ndakiri ugwatini ndatwengi gwithomera ri ikireirwo uritu na njira nene ni igie kia ministry ya interior kana ugitiri wa thiini uhoro wigie PS aria makoretwo manyitiriire ministry yo ni ukumona haha macoretwo na makandikwo karatathi-ini ga keri na njira nene ona thutha wa ndagitari Kibicho gukorwo agitetio na gukorwo ukirikana ati ni araingirio uteti kana ni akorwo akiingirira maundu megie uteti ministry ni akoretwo anyitire ministry na hinya muno makiria ni mwandiki mukaru ministry ni ugitiri wa thiini na kuragituika hinya uria akiri naguo ni hinya munene muno makiria na tiwe mwenyewe no ni tondu wa ministry iria akinyitiriire ndeto icio cihinyio thiini wa karatathi ga keri ga The Standard ni raigwa kuraina mateta ni tondu andu a ODM ni marakoretwo magiteta makiuga nginya uteti ni urakiingirio thiini wa ni uraingirio ni Karanja na uria ndagirwo kurwa akiingirania na uteti ro na hanini twambe tugarurire ro hanini na nigetha tukorwo tukiunanira njongwa na ageni yako tukorwo tugikimrika maundu matiganite maria makoretwo magigethie na mbere koguo twambe tugarurire ro hanini na nigetha tukorwo tukiaraniria na ageni yakwa thutha ucio tukorwo tugithie na mbere na gukiaraniria na ndirero itanagithie ku nyambe ngumenyithie uhoro wi haha ni tondu no nginya ukorwo tugithie na mbere na gukiaraniria no nginya ukimenye ungeigithia mwena uriku ni mwena uriku ungikorwo ukiigithia thendi kana kanyamu karia ukiri nako mbeca icio wina cio ngiciumbika na nigetha ukorwo ni wonjorithitie matuko mokete ndukerira thie kuria kwa Home Trust Group Limited aria makureheire matu phase 3 ni broti cia 50 by 100 broti njega cia kundu gwa guikarana no ake manyumba ma gukomborithia na ma biashara kwina thitima o undu mwe na mai na no ndagika 10 peke yake kuma tauni-ini ya matu barabara-ini ya Kivandini guthie kuria Masinga no mita 100 tu kuma barabara-ini ya Rami na thogora wa broti ici ni ciringi 170 tu no uri hena installment ya ciringi 50 iyo ni deposit wiga deposit ya ciringi 50 na ici ukorwo kirihana ihinda ria mieri 6 offer ni kuo ya andu 30 wikahike nigetha ndukahingiririo na offer no roiga ati andu 30 wa mbere ni magukorwo makiehererio ciringi 20 handu ha ciringi 170 ukareha ciringi 150 na offer ino ni kuinekirira wihike guthikwo na broti no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi guku ni kundu kwina mieke miega ya wonjorio torera korogi kumenyithia ni hakuhi na thibitari wa Matu thiini wa session ya Vrithi cie mwena uyu ta kuria Matu na mwena wa Masinga uguo gitiri ni ugacirithitio na njira nene ugwika atia macerere kuria Ruiru town Doctors Plaza first floor kana mahurire thimu kwitukira 0713 16 69 45 kana 0728 299 493 0728 299 493 Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Araniria na Home Trust wigwatire kavroti gaku tucenjie ro hanini tedie mwena uyu ngitunyitanire na ageni yakwa na nigetha tukorwo tukirunga cigie utongoria uteti na maundu megie maguta maria riu mahiuhitie ciande tuthie kayo. Oh yes, ni ndagicokererio ringi ngeto Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutaimeri mawathanire wa mwanginake Maina ni awa county tienge ni county ya Itanga kore ya Murang'a county. Okay, ageni yakwa rucini rwega atwina wakiri Ndegwa Njiro ni tumuyo wega tiria mbere gukorwo guko studio atwina Kariuki Ngonjiri uyu nake ni muthathari wa maundu megie utongoria na uteti onake twana korwo nake guko thiini wa studio tugukorwo tukiingirira thiini wa maundu maria mathite na mbere na gugikirirwo uritu kana gwikirwo thinga thiini wa gatheti-ini citu rucini rwa umuthi no mbere nene nambe ngumenyithia kiuria kiria gigututongoria kana woni waku ni uriku iguru rigie maundu maria makoretwo magithie na mbere kiuria gitu kiria giko gigututongoria tukiaraniria na ageni aitu turakuria atiriri woni waku ni uriku wigie thogora wa maguta gukorwo ukiambatira woni waku ni uriku kumana na thogora wa maguta gukorwo ukiambatira na njira nene Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya. Reke tukiaraniria woni waku ni uriku wigie thogora wa maguta gukorwo ukiambatira
woni waku ni uriko ndugitwaririe na ngwiraga kiri ngoro gitihotanaga na nigetha tukorwo tugikimenyo nawe urona turorete kana twerekeire hata bururi ni urona ta wanjikwa rake hinyiririka na njira nene kana ringi no maundu maria tugikiuga maracungererio ni morito maria makirehetwo ni COVID-19 kana hihi tukuga atia. Thank you muno makiria ni gukorwo ngithie na mbere na kumurika ndumiriri ciaku o tugithie na mbere na ndereti itoro cinirwo mothe ageni yakwa riu ande munyite ugeni nigetha tukorwo tugiteretanga acigie bururi witu twendete wa Kenya na ndegwa wakiri niwe ngomba gukinengereria mweke uyu nigetha ukorwo ukigeithia mwiroreri na ukimwire kuria Kirinyaga thank you mundu etiro Kihumo na muthuri etiro Ngonjiri wi muriega Turega muno gwitũ Kirinyaga te kũru njiguaga gĩkũyũ gĩkiuga kũu no thũmbe na huho nĩkuo ndĩragĩkiumĩra mũthenya wa ira tiga kwĩna rũkũngũ rũingĩ mũno na andũ noka marakĩboya mbura na nĩ mũthenya wa Saturday twatindire mathiko my aunt twakumumagaria mũthenya wa Friday Saturday na andũ kũu nĩ mambĩrĩrĩtie kũnyita mũtaratara ũrĩa wa kĩndũ gĩgwĩtwo COVID protocols tondu andu mamenyete murimu ndu na itheru ona ni twari tugie na ageni muthenya wa ira on 14th na ageni acio matina gicera tondu wa murimu na ndina igweta kati kurari na musuko thiini wa ground ati tondu kwina ageni matena cera andu marakirire marathika ni thole mathiaga aria turarera njio wega turakomo wega gutina mundu raiguire taka alusi kindu ati tondu ageni matina cera na riu kwina kene gikiuga ni kiuge muno tondu kiuga atiriri murata wa mundu arataga mundu na gatami kudiuka ni mwene kuga ati urona murata waku we na rimwe ni guguthekia araguthekia uria wigire gikuyu gikiuga ati igegorithekagia itimu koguo ithui Kirinyaga turari very peaceful, we were not bothered by any interferences na guti mundu araigua ati takarucite kindu kinene no ni ndiragicokire ndiragithikiriria mundu agwitwa Mheshimiwa Martha Karua arari TV ni mweloko guku ira itagwa Inoro Kiririmbi na ndaigo ria arakiuga horo wa BBI na arauga ni kwenda gutuika governor wa Kirinyaga no ndirarigua atiriri mundu angenda gutuika governor atia utongoragie makumbi matekindu ria turauga ni turenda kuongerera 35% to go directly to the counties na we governor urikorwo one of the beneficiaries wa mbeca tondu we ni uriruta wira na mbia icio ciroka thiini wa county ucoke uciirege we ugatuika governor wa gutongoria ate uregete mbeca how do you urenda gutongoria county makumbi matekindu you know mundu wothe arenda gutuika governor na mundu wothe arenda gutuika governor ndu akwenda gu serve Kenyans kana county yake ndangirega mbia ugu mararega riu mundu agwitwa Wangirici ni umurega mbeca na arenda gutuika governor women rep Mheshimiwa Martha Karua ni umurarega mbeca na arenda gutuika governor magaki develop Kirinyaga naki maregete mbia thank you no wega muno ucio no akiri no tugo tugikiaria maingi megie maundu macio tuona kanya tukuhutia cigie BBI Ngonjiri ndaigua watheka waigua akiri auga ni kuri ageni marare macere na gutire thira ina India ri tondu gutina cero ni kiria gukeni uguo ungiona akiri agiuka nginya kugweta oro ucio haha ngwiciria ni amenya intensity iri irakiri kuo ground however geithanie na andu aingi muno thiko ici ni ithia kundu especially ni njirega kuria Kipipiri Nyandarua county na rimwe ndiciragia ndathie tari ngufie no andu ni mekuriganirwo ni nie no kaigua manjira we ni tukuonaga hari uguo mwena Maina Kihumo na ni muciraga wega muno ni njirega kuria gwitu county ya Murang'a Maragwa kundu wanjiraga wanacera muno na jeshi rakinjira ngugeithie muno nikimugeithie mwena wa kiri haha uguo ari othe maratwirorera aciari akwa to ni njui me hari uguo maikarite thi mathikiriria ndereti gicigo giothe kia Mount Kenya nginya guku Nairobi othe ndikimere mageithike muno na tuthie na mbere na kurora mawatho maria ma COVID ririkano na vaccine yoka kuratuika ati ena kindu na githungu metaga efficacy ere kiugo kirokire vocabulary rokire thiini wa ciugo-ini ciakwa cia githungu ati vaccine ino ndinge kugiririria igana kwa igana kumana na murimu wa COVID koguo na waheo vaccine iyo ni wega uthie na mbere na kurora maundu maria makiheanitwo njoke njugie atiriri
wakiri Ndegwa Njiru ria mwico riria ndatigireire ari mundu wa hakuhi muno no na githungu ndio kana nikio metaga spanner boy wa mundu gwitwo Mathakarua ndamuonaga tubica-ini muno ahaimbite ngojiriria maundu maria uri wega na tu t-shirt twanaki Kenya maundu maria uri wega no ndugite spanner boy wa mundu ndauga in quote spanner boy I'm not a spanner boy to you the more independent the more you rauga and it is a challenge ya challenge andu aria marenda gutika gava ndarigo akiri ka muthi ninge gwathia spanner boy tuka mediocre ndaigwe era murata wake ti Mathakarua mutumia nie ngoragwo hete gitio muno mundu thiini wa bururi wa ciaca cia bururi wa Kenya ukoretwo gi participate muno kuma hindi ria ri justice minister na nitwonaga na mundu wina musimamo umwe murugamu wega muno nie ndingiuga ati governor oratha Mathakarua ndari na ihakiri kurugama governor ona gutuika ihi ni arabingana na maundu maria makiri kuo ma BBI no njuge it is her own right na mundu gwitwo wakiri Ndegwa Njiru ri no ko hihi githi kiu ni no ko hihi ni areciria horo wakio ungiona right of just give me a right of right on wari muthuru ucio ni arenda kundonya ruci ni undu arenda gutua atiriri atiri tondu twatuika riu tukiri arata hivi kama mediocres tutingituika mediocre kana tutuike bootlickers when a substantive question turoria na ndinoria mheshimiwa Mathakarua peke yake ndoria ginya mheshimiwa women rep wa kure gwitu andore marabinga BBI na niguturetera mbia iraturetera mbia mashinani mugatutongoria atia gutena mbia why am I asking this? I'm asking this on Wanjiku wa gwitu Kenya kana ngibota kuria kiuria kiu ndio mutambo ni muthenya wa muthi na ndingiga kuria kiuria kiu Wanjiku ne gukora aiguita kata muleti down muthenya wa rucini muno na kuga ati wi murata wa mundu ri te kuga ati wendo ngena a different opinion nake ne kuga ri twina right of expression na no tugena different opinion to rwariri I do not hold the same opinion she holds I find it ati agiro ne gukora support BBI nigetha hindi ndagatuika governor akona mbia cia kurutira andu makirinyaga wira thank you no wega muno makiria tugugo tugiteretanga na njamba ici cieri wakiri Ndegwa Njiru o udumwe na ngojiri akuma kuria mwena wa Murang'a ni county ya gwitu na hau roiga ndendagia ndagiro atuma ebe na hu no ni ndathia na haria bobo haya reke nyambe nguririkania ate Jinlad Housing Development Company riu ni makureheire Jinlad phase 2 ndukihika hike ni tondu phase 1 irakorirwo gikeinekereria ndugagitigirirwo ni ici broti ici kilomita nyinyi kuma Kamakis farfaini ya Northern Bypass ituraini ria Gikumari no mari na broti cia 40/90 mwena wa Juja Farm kuria mwena wa Athi broti cia 40/90 cia 40/90 na ni thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 220 Nego kuria kirema Mbogo ni kilomita nyinyi kuma Thika town kuume na broti cia 50/100 na thogora ni kwambire ciringi 150 nginya ciringi 200 cire kundu kurakura na njira nene muno makiria kwina mathukuru politics na thivitari na varavara ni njega muno makiria marihi no urihire na 50% deposit ya ciringi 50 na cicingi urihe oro kahora koguo marihi no ukorwo kiria na deposit ya ciringi 50 nigetha ukorwo kiria na installment ya mwaka mugima Jinlad ni manyitanite na Equity Bank gukuhotithia kwigurira broti yaku ni tondu wohoro makiria anania na ukuhitukira namba ya thimu iria ni 0742 81 9000 kana 0724 252828 ningi no makinyira kuhitukira 0800 720819 andu a mbere 30 ni maraheo discount na makehererio ciringi 15,000 hario broti wabici ciao cikuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana Githuraikia 44 haria iguru wa vetro ya Millennium Petrol Station Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable anania na Jinlad riu mena Jinlad phase 2 tukuigira thini wa direct-ini ito na utanaingira nguririkania ciringi 60 cia jaza ciringi 60 no rira batara ukorwo gika no guthie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number uthie hari ha M-Pesa paybill number wikire 800-8383 account name wadega kiugo jaza utume ciringi 100 wihotane ciringi 60 paybill number ni 800-8383 account name wadega kiugo jaza utume ciringi 100 wihotane ciringi 60 rucini rwa umuthi
itekuriganirwo ni kiuria gitu kiria ndakorwo gikuria muthenya wa umuthi na kiria kiratutereva iguru rigie mathogora ma maguta na woni waku ni uriku kumana na kuongerereka gwa thogora wa maguta guku bururi-ini woni waku ni uriku kumana na kuongerereka gwa thogora wa maguta guku bururi-ini ukuhutio na njire hana atia wita wa njiko twaririe Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya na kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwolire tene Kariuki Ngũnjiri niwe twi nake ni muthathauri wa maundu megie utongoria na uteti wakiri Ndegwa Njiru ni twi nake onake tugwa tukimurika maundu maya na njira ya mwanya tukiambiriria nawe muthuri ti Ngũnjiri ni tumurike uhoro wigie mathogora ma maguta maria makiongereirwo na mbeca nyingi muno makiria na ndirarora ngona kurigana na thogora uria ukoragwo ugikinya guku maguta makinyaga naguo guku bururi-ini ni makiria maita meri riu thogora uria wa njiko arakigura vetro igakiongererwo na ciringi 7 na thendi 63 ndithro ciringi 5 na thendi 75 maguta mata ciringi 5 na thendi 41 urona twerekeire guta bururi na kamwira nginyete hau ri ndaririkanio hena andu a bata muno mamwirораgira kuma kuria diaspora kinuthia na mwangina wa cuka ndona mandika hau page-ine ya Kameme TV na makiuga me mitambo-ini muno me kuria Maryland, United States of America. Riu njuke hari kiuria giaku wa mbere ni uwi Kenya ni tukoragwo na deficit kana tutikoragwo tukinyanirie haria tubataire gukorwo tugikinyanirie thiini wa consumption ya maundu maya ma fuel kana maguta koguo hindi ciothe tukoragwo tugitegemera hari kugucia maguta kuma mabururi mangi umwe wamo we bururi wa United Arab Emirates, Dubai, Saudi Arabia na mabururi maria maragi produce maguta tugakorwo ati mweri gwiciria mweri muthiru February mabururi maria metagwo OPEC oil countries producing countries macio ma Russia, United Arab Emirates, Dubai, Saudi Arabia, Qatar na mabururi maria mangi ni maiguithanirie kunyihia kindu gitagwo output ya maguta with 1 million barrels per day yani kuringana uria maguta magithimagwo milioni kiwango kia milioni 1 muthenya niguo gukorwo na control ya bei cia maguta uria irathie no ngirora factors kana maundu maria matumaga hihi maguta mongerereke wa mbere rimwe bei ya maguta yongererekera tha rimwe kungikorwo kwina demand iguru gukira supply maguta ni mekuongerereka bei itondu andu aria marakienda maguta kana mabururi maria marenda maguta ni maingi na kiwango kiria kiratumirwo ke iguru gukira uria marauma kuria marakirutwo iyo ni factor imwe ngituma mathogora wa maguta mathie iguru wa keri thikari cia mabururi ngurani no ciongerere maguta bei ni undu wa kureizi kana gwetha mbeca cia kuthinga marima maria menamo hihi uhoro wegie ku fund budget ya gutindika economy guthie na mbere kana hari gucoka ningi kwambia kuriha mathiri tariu ta bururi wa Kenya uria tuhana thiini wa mathiri so factor area nene muno ingituma for example bururi wa Kenya ukorwo ni kwambatia maguta ona hihi gukorwo ati mabururi macio ma OPEC ni maiguithanirie na makinyihia koguo supply ikorwo ithi kidogo na of course akiri na mabururi maria bei yathire na thi kuringana na factors cia production thiini wa mabururi macio no bururi ta Kenya ri wauga turarehe maguta guku na bei ya thi muno no tugakorwo marendio double wanyita ndioi factor ya muno iratumire thirikari ongerere maguta macio no ngona guess tondu niguo gugithiaga thiini wa state economy no guess ati maguta marongereirwo wa mbere ni undu wa kugeria kuongerera budget tondu gukire na mbeca citari njiganu ucio ni uhoro wa mbere hihi tungirathire njira ya gukomba niguo kigina kiria tutaiganitie thiini wa budget itu ikorwo gikinyanira na njira nyingi muno cia gwetha mbeca however kuri consumer kana mwananchi wa kawaida uria niwe wa njiko u ni thina munene muno tondu woka abruptly woka riri ni uria wiguaga ni igutha tita thiri uria tungikomba ati andu makorwo maririhaga o kahora uyu woka rimwe na ni mbeca ciake ciagirwo muhuko itondu mundu urahaimba matatu bei ya fare ni kuongererwo no ndamaka umuthi kiroko
ona hakuhenjererwo guku ngari iria cie bara iyo ngugaga ati tondu bei ya maguta ni yongererwo na no kuririkana wiki cigana ona thiru maguta ni mongereirwo ningi anga na ciringi cigana riu muthikira uko ndona andu no marathie na mbere na biacara cia kawaida tondu muturire no muhaka ugithie na mbere. However nie no njugi atiriri hari economic planning ya thirikari ya Kenya gwiciria ni tugubatara tugakorwo twi maitho muno na aria mararuta wira ucio ri tureciari na kiri magakoragwo makirora Wanjiku tondu Wanjiku no kuhinyiririka hari maundu ta maya tuongereire bei na mbeca ta icio automatically cost of production kana mbeca iria itumikaga thiini wa gu produce consumer goods mutu do thiini wa refinery or other manufacturing industry riu indo cia kiria cia iria tuguraga ni cikuongerereka bei na ngwiciria hau riu niho thirikari itu ibataire kurora muno na matuiguire tha maiguire Wanjiku tha tondu riu Wanjiku ni atindikuo mwico biu. Thank you muno makiria wakiri we urona turekeire guta bururi. Briefly njuge ati maundu cio mundu gitongojiria arari ni maundu very weighty na dressiria twerekere ta bururi tuterekere wandu bega tondu andu matiri mara recover from COVID-19 na ona tukiongagirwo maguta mbei economy itu ndiri recover. Most of the manufacturing na production sector situ ni ciathire thi kuma kiambiria kia last year na oria turari thiini wa launching pad ya kugeria ku revive this economy turakigana restrictions ingi nyingi muno ndu wa third wave na riu twina restrictions nyingi nacio ugu riu ri nayo mbei ya maguta nayo kaya skyrocket koguo problem thiini wa thirikari. Most importantly the Energy Regulatory Authority ni ndu wakwaga gwiciria maundu ma mu Kenya tondu tutingirwa ati riu economy ni la slow down na ria economy la slow down ni roka kuongerera prices cia maguta koguo no nginya kugena kindu gigwitwa outcry nene muno na outcry no mundu ria igukura ikithukiria muno mundu agitwa Kihumo ni President Kenyatta ona tumwendete niwe igutua unpopular politically tondu andu aria thu ciake cia gisiasa igu take that as an advantage against him nigerie kuonania uria ateciragia uhoro igi mu Kenya. Nganda kuga atiriri kwina kiboto kia thirikari gukoragwa involved thiini wa maundu ma prices cia commodity ta cia petroleum nigetha gitire mwananchi ndagatuike exploited ni profiteers andu aria makoragwo makendia maguta no na kukiboto na igitugitagira ugu thirikari ndikoneke tayo thiini wa muraini wa mbere wa kubinyiriria mu Kenya. Iyo ni gutu thirikari very unpopular at this particular time. Njugi atiriri murigo wa thirikari no nginya menyereu ni uritubire Kenya ciandene cia muno tondu guti sector igukura igi function aikorwo ni murimi uria maga na machine ya mai onake ni atuika affected na riria urongerera magutari ndirongerera prices cia other commodities tondu ndungiongerera maguta ndungiongerera maguta thogora wa maguta icoke twike thogora wa nguni ya mbembe iriumaga uria iraumaga muthenya wa ira ndungiongerera maguta ucoke ithanduku ria nyanya ritinongerereka ririumaga uria iraumaga mbere. You cannot regulate one sector no tige sector isingite ite-regulated wega koguo kwina problem ya kubalance na kugena equilibrium economic equilibrium yore maundu mai magiro korwo magikika na politically ni kaundu koru muno tondu karatu thirikari unpopular na mundu araiguika binyirikite muno ni ngurubu ino ya mundu agwitwa hasira agwitwa uyu hasira uyu witagwa Ngujiri hasira uyu witagwa Ngujiri niwe kwambiria kunegena muno ugi atiriri ati thirikari itiramwiciria koguo it's an important thing that the government must factor nigetha riu hasira uyu witwa Ngujiri ndagatika advantage ya maundu global tucoka tweuria atiriri refinery ta ire twari nacio citu ciathire ate because those are some of the things iratuma maguta magiega na goro toriu guku gitu Kenya tutithambagia maguta turetaga maguta maria mathambie ni urarikana muthenya ro turathire kundu gwitagwa Turkana Gamia 1 maguta maitu manjirie guikurukua Mombasa makithia guthamba ururi wa nja thirikari ni kwendete ire atiriri ona makiongagirira vetorori
marongerera maguta maria maroka na guku gwitu mara turaruta na nja maria maitu tutumagai mara affect prices itu atia. It is an important factor. Na tucoka turia atiriri ikuria ngamia wanu no twenjaga maguta maitu na mararega ku affect prices niki. You know, the government must be a transparent government. Na nikajugire mundu agwitwa Ngojiri, I'm not a sycophant. Na ni ndikoroga mediocre. I fully support the government of President Kenyatta. No na unga atiriri ni supporter wa thirikari ya Kenyatta. Gote mundu agukora na exception ya kugura betoro na ciringi kana rimwe na 50 tondu supportaga Uhuru wa Kenyatta. Kana usupportaga tinga kana usupportaga tanga ati uragura maguta makugoro gukira uri ongi. That is why we need to ask fundamental questions. Na members of parliament aitware twatumire kure parliament. Are twatumire makiri magitagwa ni miago ya thino miago ya thino. Ithenya gutirwo mathiro ka guko magikaga harambiri. Mundu agwitwa Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa. Toro ni augaga nio economics ni athomete economics wega muno ri. Ni aturicokerie kiuri giki na thia turikio ku parliament aturia atiriri. Niki kiratuma Kenya tugiproduce maguta maitu magatuika mena goro. What contribution is our oil production doing to the market economy ya maguta? Jagio leke twambe tuikirie Ngojiri ndirenda kuga kaundu ndirenda twambe Ngojiri ni hasara ndaigua wakiria kiuga ati weti hasara wakiri ni agikinyite asa ni we ande diwe twamwe ni mukiye ti hasara ni tugucokereria na ndeto ndauga we wi hasara tondu we tuwebere ni buyo haya twambe hanini muriro kabiri tuguru tugicokereria nyambe ngoroge kumenyithia ati ro mwaka Kenya ni korwo ikihuthira mai lita ngiri na ngiri oro mwaka ni undu ucio kambuni ya guthondeka mivrethi ni Onyx Industries Limited ni irutire guthondeka mivrethi ya gikiro kia iguru kuma mwaka wa 1989. Onyx Industries mathondeka mivrethi ya urimi wa mai, mivrethi ya mai ma kunyuro hamwe na mivrethi ya sewerage gutigirira kana nigo gutigirira andu ni makinyirwo ni mai matheru na mega kuma tauni nginya kuria icagini. Onyx Industries Limited magithondekaga kana makoragwo magithondeka mivrethi ino ikierekagirio kuria mwena wa Arab nigethe korwo igithimwo na mathondekaga na material ya lead free. Mivrethi ya Onyx ithondeketwo na njira ya gikiro kia iguru gutigirira ati rina korwo giturika goro uguo hindi ria wekira uguo ukorwo ikirigiriria hathara iria yumanaga na gucokereria mivrethi iria koragwo igiturikanga. Wenda mivrethi ro yothe ta ya urimi, mivrethi ya gwika fitting nyumba-ini yaku kana mivrethi oro ingi oro yothe horira Mr Pipes kuhitukira 0726 863 886 0726 863 886 kana macera hoge-ini ciao kuria Kikuyu Odire Road kana Road C kule mwena wa industrial area. Koguo ukorwo ugithie muno ucio nigetha ukorwo kimenya mivrethi iria wagirwo ukorwo ukigura o handu haria wagirwo ukorwo kimihuthirira. Ninge kumenyithia ati West Hill Shelters Limited aniendia oma a migunda o undu umwe na broti ni maragwitira broti kuria Juja Farm ni kuria Kiambu County na broti ici ni cia 50 by 100 kurigania na Athi Primary na Secondary. Broti ici cia kundu kwina mai, thitima, mathukuru, thibitari na nginya ceceni ya vrithi ni kundu guthiete na mbere tondu kwina ngari cia ukui wa muingi na mabarabara ni megataki. Guku ni kundu kuratanywo gukura muno tondu kuratanywo gwakwo barabara nene ya the Greater Eastern Bypass sub county kana thirikari cia governor nirabatara gukorwo igiakwo miena kana mwena ucio na nginya thoko ya muingi. Thogora wa broti ici no ciringi 300 tu kwina marehi ma kahora ni tondu wa utakuona mbeca ici cia kimanjika na title deed cia ready kana broti ici ciina title. Kuna broti no muthenya no oro muthenya na hatire na marehi. Kuna broti no muthenya guko muthenya ugatwara rucio gutire marehi. Koro makiria mahurire thimu kwitokera 0727 200 100 kana 0724 890 202 kana macerere wavine ciao kuria Ruiru Town Gituamba Plaza third floor room number L20 kurigania na fegi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building gorofa ya mbere. Marakwira invest today for your better tomorrow. Aya ni West Hill magikumenyithia igoro regie broti iria menacio tugicokereria gukorwo nginengera na ciringi 60 thina mbere na kugeria munyaka waku twambe twikerie kwa hinda riri na tugicokereria niwe gukorwo ngiethana nawe tuke twarie ru ningi cia hasira ndaigua ni gwathuka umwe tu hasira ni araka auga kai wotari hasira koguo ni mahasira meri na kio cio ngiuga atiri hasira ni ndino weri hasira tugicokereria
Kameme TV. Piga star 444 hashi utunukiwe kredo double. Raukia siku njema na tunukiwa ofa kila siku. Jinlad Housing Development Company aria makwendagiria migunda kundu kwega na thogora mwega riu ni makureheire Jinlad Phase 2. Ici ni broti irio kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya Northern Bypass. No mari na broti ingi cia 40 by 90 mwena wa Juja Farm. Na kumwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika Town mena broti cia 50 by 100 na thogora wa broti ici ciothe ni mubacirire. Broti ici ciri kundu kwega kurakura narua na kwina mathukuru, polytechnics, thibitari na barabara ni njega. Na urihe deposit ya ngiri 50, balance urihe o kahora. Jinlad ni manyitanire na Equity Bank ukuhotithia kwigurira broti yaku. Andu a mbere 30 ni maraheo discount ya ngiri 15. No utuhurire thimu kana utucerere wabici-ini ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 iguru wa Millennium Petrol Station. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. We mwiritu kana mutumia na wanenda kuruta wira wa nyumba bururi-ini wa Saudi Arabia, Dubai kana Qatar, ndukareke kanya gaka gakuhituke. Everhope Recruitment Agency ni makurubuitie na njira njega niamu ni maraheana mieke ya guthie Saudi Arabia, Dubai na Qatar na gutiri kindu urabatara kuriha. Passport ni makurugamirire, tigiti o ndu na visa. Urabatara tu o gukana birth certificate yaku na ID yaku. Oho, mena mieke ya urutani niamu mena college ya Domestic Institute. Ohoro makiria masherere Kampala Business Center, junction ya Latema Road na River Road, 5th floor, room 501. Kana uhure thimu 0704 155 155 kana 0706 155 155. Email ne everhopedirector@gmail.com. Everhope Recruitment Agency, tuina kihonia gia kwaga wira. NIBS Technical College Githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. We NIBS Technical College nitwitikitie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nitwinvestite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Guku NIBS Technical College tuikaine uthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you muno makiri ni twacokereria riu ni gutiri haturoka nigetha tutirihe na tutanagitiriha ndina ciringi ngiri 60 itanakiaria muno reke nyambe nengere muhotani na ngukwirite thie thimu-ini yaku ya M-Pesa paybill number wikire namba ya 800 account ni mwandike kiugo jazz utume ciringi 100 wihotane ciringi ngiri 60 reke twethe muhotani. Turetha muhotani wa ithaa riri ria mbere nu uyu wehotanira kimanji ga ciringi ngiri 60 aria tuondania rika nyingi 0758748 kanyingi. Hello Daniel Kanyingi. Yes. Kwerwo atia rucini? Skoro muno. Wi mwena uriku?
Ndago kagwe. Kagwe githunguri. Githunguri na githunguri ni muri yangaga mbeca ici nyuanga muno. Riu ri ni atia wikaga githunguri? No wira wa mbao njikaga. Fundi wa mbao? Fundi wa mbao. Okay. Koguo wina wira wa mbao na hau? Ndina wira wa mbao thiaga. Okay. Na waigua ni ukubataraga kuhurwo jeki kidogo? Yako yua. Waigua ni ukubataraga kuhurwo jeki? Muno. Riu we mutumira kindu no wamenya nwe wahotana ciringi 60. Nderwo. No werwo no wamenyithio uguo riu ri urabanga gwika atia na mbeca icio? Icio mbeca ni kwambiria ka workshop gakwa. Na ngure tools ciothe cia fittings. Okay. Wira ucio ukoragwo naguo ni waku kana ni kwandikwo? Ni kwandikwo ndandikitwo. Okay. Nehega riu nawe ukirugamie. Thengiũ muno makiria. Thengiũ muno kaya. Karibu, asante. Asante. Wega muno makiria ciathie githunguri reke tukorwo tugikimenya nacio ithaa riri ringi nu ukuhotana ciringi 60,000 ota mutugo nduthiugerie munyaka waku na ukimenye ndungiheo takigeretie koguo no ginya wiyandikithie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 800-8383 account name jaza tume ciringi 100 wangeci wa Kariuki ni kunengera mundu ungi umwe ciringi 60,000 tugicokereria na nigetha tuke no reke twambe tuke haha kiriri no njitikirie nyambe thome ndumiririe muigiri hena mundu roiga atiriri haha good morning areto Dedan Mukungi good morning kwabatira gwa thogora wa maguta ni kunina wanjiku biu mongerere maguta mekire kabio ngari tigaku excess mongerere irio ai uyu ni Elija Githua andu matirakena gojiri hena kiuria ta kiu kana uguo wakiria ukiugaga ni kwatukire bururi wa Kenya ni twina uhoti wa kwenja maguta maundu macio ni mambiriirie andu maroria kai ona maguta maya maitu kai matakire magituika maguta tongikihũthĩra ni tondu ona tugũkorwo tukigura raithi muno makiria niki giatuma wetu hasira wana to kurakara ona dinarakara ngwendaga kumenyaga na wakiri ti hasra ngwendaga kumenya kana ni akinyire ito nie de hasra nie kivyangu nie njukirago muthenya ndetindikite niguo nyone gia kuria na gia kwihumba wanyita koguo nikumaka ndamaka ndaigua wakiri akiuga we ti hasra we nigitonga kinene thiini wa bururi wa Kenya no thie na mbere na ndereti njugi atiriri wa mbere no ra control maguta thiini wa bururi uyu cartel ecosystem ya maguta ri ihana atia no nyita because thiini wa chain ya supply ya kila kindu guku especially indo ta maguta no muhaka it is expected that hena ka eco chamber ya cartel hau imwe koragwo very hard kuko ke dismantle thiini wa business ya maguta no menye biashara ya maguta ni ri interesting nene muno to ni biashara international so ungiuria kiuria uria atiriri cartel ecosystem kana ndio to na iko tungige karurenda kauga cartel ya andu aya mako manyitirire biashara ici ri ni hau wanita twambe tumenye ni hau kiu nikio kiuria kia mbere twamenya ni hau ri twagia na njari interest ciao cihana atia thiini wa biashara ino ya maguta kana nio mara tutindikana githemba giki and then what can we do about it so agiko ni turahota guthondeka maguta guku gwitu kuria mwena wa Turukana ri na ugatuika ati Kenya ni at least ni tuguhota ukorwo na percentage kanini ri so tura export almost 19% why turaga ko invest na gukorwo na production ya maguta macio wega niki tuthie kumekira thiini wa refinery niguo na a Kenya makiugaga ni maretira bururi wao twina resources ya maguta tugakorwo tukiaririria horo wigi streamline economy na mukenya wa kawaida ri akariaga matunda ma ukorwo ari thiini wa bururi endod na resources ni mwene nyaga koguo maundu maya ri nie ndanungira hari oguo ri
haria there is more than meets the eye. Okay. Thank you. Wakiri ndio tukinikireria horo cio nigetha tuthie ndu-ini ungi. Tondu mahinda maitu ndero ni mainikireria. Thaici turari horo wigie ngari te kanisa ni aria tuhuthagira matatu ni tuira tuiguite. Ni tondu ukoraga haria turari ha ciringi 50. Thaici turari ha ciringi 100. Thaici maguta matirakiongereirwo riu ni mongererwo. Covid ikuo thigari mebara no akiria na mundu umwe. Wanjikwa kuroraku. Wanjiko ni mundu mubinyiririe muno na nikio turauga kaundu gaka karekikire ndio kana it's a deliberate sabotage ya kumiki thirikari ya Uhuru and popular kana ugu ni gukubana no nginyagie na intervention na ndwai mundu yegwitwa Energy Regulatory Commission amenye wira wake to kuongagirira mathogora ma maguta ni amenye atiriri ona ithu Kenyans ni tura demand accountability na ni tura demand transparency Terukuma ngari ciarekererwa ngamia ciikurukite ya Mombatha guti mundu amenyire kana ni ciakinyire kana itiana kinya guti mundu amenyire atiriri ciatwara maguta mathire naku guti mundu amenyire atiriri maguta ni macokire aya guti mundu uri wamenya atiriri ikuri kwa ikuruka ngari cingi Kenyans are in total darkness na ria thirikari yatuika ati ni aga ku keep maundu in the open ni aga gutuika accountable andu ni kwambiria gwikwo mambagia gwikwira thirikari iyo na makaga confidence nayo na nikio turauga atiriri to restore the confidence ya mwananchi ri gutika undu koruta wingiririte nda ya mundu tondu ngaragu nayo ndiho ya gogoro na ria waingiriria wabacia thogoro wa maguta ni kwenda kuga mukenya ni ambirie kugena ngaragu niki tondu muturo nginya obaice mutu wa basa mundu wa bodaboda nake no nginya abacie mbeca cia kiria arakuwa nacio na mundu wa matatu na Wanjiko nake riu mbeca matatu makibacagia mbia bodaboda kibacagia mbia na mutu kibacaga mbia ri kuria araruta mbia na kwitirongerereka ona ruga kuongerereka na ni kurengo irarengwo kabisa so these are very sensitive issue ingituma nginya bururi urakare no gie na kindu gitagwa revolution na andu moi ni thirikari andu gutire undu ungi moi no ni thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta koguo mabinyiririka marabinyirika ni thirikari ya mugathe Uhuru wa Kenyatta and that is to make it unpopular and to give advantage to the hustler nation aya ngojiri eure ngociria wa getha mabote gucambia thirikari wega actually giving fodder to them ngociria wakiri ni arate point na haha turi othe turi a Kenya despite kana we uraunga murengo fulani kana uriku agithie kugura petrol mbeca icio cirakiongereirwo ona nie noguo nguthie kugura koguo hatire na tofauti na gutire mundu ungikenerera for example bei ya maguta yongererwo ati niguo ni incentives cia gucambia thirikari iyo ni shallow thinking jugia tiriri political currency ndaigua akiuga horo wa ndaigua ria ciuria auga ati uhoro wigie budget na ndaigua uga ati mundu ta Kimani wa Icung'wa ni abataire kumucokeria whereas ndathikagiriria wakiri agicomment uhoro wigie Icung'wa kweherio thini wa committee ya budget ari umwe uria wahuraga mahi akauga Kimani ni abuo right now niwe thaici uroka mugaru akauga ati Kimani wa Icung'wa ni atucokeria so thaici chairman wa budget ni kanini kega ucio riu no ngitwira ngojire think you have a problem ya coherence jugia tiriri hari uhoro ucio wa magutari neguo debate iyo ikorwo igituika settled ri gwiciria thaici niguo tubataire riu tuku expect ta Kenya tuone leadership kuma kuri thirikari itu tondu Wanjiko guria macinani ni araumia muno na tuti kwenda handu tugukinya ati andu to ithuothe twathuhurire kura thirikari ino na we are loyal to this government tikwenda gukinya handu ati gutuikage ati thirikari ino ya Jubilee keinuka ri andu ati ne mburi marathinja hapana tareke connect karuka kama maguta na irio 2 weeks ago Kenya ni rabanire importation ya mbembe from East African countries kuma Tanzania na kuma Uganda aya last week nayo NCPB marauga atiriri they have 1.8 billion worth of maize na cithukirite kuria ati ni undu wa rugari na this week na moni mongerera maguta there must be something that is cooking oguo kwigwo mundu agwitwa ngojiri yake aria tigo cartel iri thini wa maguta kwina cartel cingi irenda kumenyora ku exploit opportunities ta ici teoria atiriri is it a coincidence mbembe ituika itikaume Tanzania ina aflatoxin
mbembe ituikare guguitu iria ithiini wa makombe maitu na cio tene cia thukania urugari twacoka tuongererwa maguta. What is there? There must be something that is economically cooking. Koguo bururi ndwerekeire handu hega na ndwerekeire bandu kwega kwega tureke na cio tati nini ndagika imwe ni tondu ndero matha maitu ni mainama na ndrona gatheti ikiuga horo wigie Tuju gukorwa akirutira mukana andu aria makoragwo kambe ya munini wa mutongoria wa bururi na nginya gatheti irauga ni munini wa mutongoria wa bururi rahe mukana nawe ti uko matiganĩire kũu na matine maguthi na mbere kũrũgama mũgarũ na kĩama makorwo makĩeheria mathi magethe kura na kĩama kĩngĩ tamburio nĩ getha ndakangarakarie ngĩaria coki nĩ akwe njoki ũyũ nĩ wana Kenya ũyũ tu wa Jubilee koguo rĩa Kĩrĩnyaga na andũ a Kĩrĩnyaga na nĩ metĩte mũnini wa ũyũ ndabataire kwaria ũhoro wa Jubilee ũyũ nĩ wana Kenya wewe register wa cia mokĩra kĩama kĩa Kenya we rĩu wewe register rĩu harĩ ũhoro ũcio rĩ of course thaa ici harĩa twerekeire atongoria aitũ especially within Mount Kenya region na kũu Kĩrĩnyaga nĩ maragĩtĩte deputy president kũu kwa wakiri na ngwĩciria wakiri ndanakenio nĩ ũhoro ũcio na ndathikĩrĩria ndĩiguĩte arokĩte kũheana oratha gwĩka fundraising na empowerment na maũndũ ta macio icio nĩ idea ona ũngĩkorwo ũtegũ support mũndũ ũbataire gũkorwo ũkĩ encourage tondũ nĩ idea cia empowerment tondũ we wa complain atĩ mũndũ nĩ aroka kũheana kana gwĩka fundraiser na we ũikarĩte mũciĩ harĩa ũguo ũigĩrĩire kũgũrũ kametha igũrũ na remote atirĩ impact ũrarehe koguo ndũbataire gũkorwo ũkĩaria. Number 2 ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee na maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩhanĩka ngwĩciria kwĩna confusion nene mũno thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee especially nĩ ũndũ wa communication breakdown na andũ gũkorwo ũmwe ararĩria mwena ũrĩa na wao angĩ mararĩria mwena ũyũ. Ngwĩciria what is supposed to happen the technical infrastructure ya kĩama kĩa Jubilee he hĩndĩ yabataire gũkorwo ĩgĩcokanĩrĩra hamwe ĩnyitane nĩguo gũkorwo ĩkĩheana ndũmĩrĩri ĩmwe kũrĩ membership ya kĩama na leadership ya kĩama na ngwĩciria in the absence of that nĩguo ngwĩciria hagĩire na kamweke kando gũkorwo makĩenda gũchat their own political path na gũkorwo atĩ technical organ kana infrastructure ya kĩama functions cia kĩama tondũ kĩama kĩna items roles more than 100 no ũkoraga the only item andũ mararia ũhoro wayo nĩ gũ capture power o rĩrĩa kwĩna by elections nĩguo kuona for example ta kĩama kĩa Jubilee kana iria ingĩ nĩ hĩndĩ gĩoka kĩambia activities koguo hena andũ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee maiguaga atĩrĩrĩ kĩama nĩ gĩbataire gũkorwo kĩ active na gĩbuate maũndũ maingĩ to siasa hena maũndũ ma environment hena maũndũ maingĩ mũno kĩama kĩngĩka na kũ involve membership again kĩa mũico njuge atĩrĩrĩ defection ici ciekuo rĩ of course ni expected na ni ukuona andũ rĩu nĩ kwambia gwĩbanga thĩinĩ wa siasa gũtirĩ mũndũ ũngĩgirio kuga nĩ arenda gĩtĩ kĩfurani kana nĩ arenda kuma kĩama athiĩ kĩama kĩngĩ even if at the time akĩrĩ o member wa kĩama gĩkĩ kĩngĩ onokorwo ndegũ participate actively harĩ activities cia kũrĩa arenda gũthiĩ ena will ya kuga nĩ akauma nena liberty ya kuga atĩrĩrĩ niĩ kũkũ ndĩrĩ ndiraigua ta democratic values iria ciraiganĩra koguo njĩre wakiri atĩrĩrĩ ngĩrĩkia kĩama kĩa Jubilee vision yakĩo rĩ yarĩ vision nene na niĩ ndĩta ũmwe wa membership wa kĩama rĩ I expected so much from that party. Thank you. Tutigothi na mbere. Kenegere wa kiri na ndagĩka ĩmwe nĩgetha atuhingĩre. Mũndũ ndangĩkorwo thĩinĩ wa process kana thĩinĩ wa thirikari iria ikoretwo ithenithĩtie andũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuma 1992 na kuma bendi ya YK92 iria atongoretio nĩ mũndũ ũgĩtwo Jirongo na mũndũ ũgĩtwo William Ruto ucokerere ati wanda gũtuĩka president nĩrĩ wagĩa ati na wagĩa na ufunuo wagĩa na ũkunũ ngai ya gũkunũrĩra ati we no ũbote ku-empower andũ. Why didn't you empower them in 1992? Wareire ku-empower andũ in 1997 niki 2002 wareire kuma empower niki 2007 warĩku
no ria wagia na political interest ni ro atuika ati you are the biggest empowering machine in the country. No murari hagirwo bathi wena bathi icio iroka kakengwe irio borwa irari na controversy nyingi muno tondu bathi icio iguritwe ni aciari a thukuru iyo tukoragia atiriri riu wakiri propaganda ya muci wekira wakiri mundu wa propaganda macio ira mwanake yo kire tondu thathi wanake ndubirika kana ndibota kubira uyu ni tuthira ngauga atiriri bathi icio iguritwe ni aciari ne mundu angiuka kugena political glory ati bathi ni wogurite turamwirire atiriri ugiuka ituretere receipt cia mbeca ira uribite thini wa bathi ici ni iriku nigetha tumenye what is your contribution nigetha ubote kumion uboro igi ku discipline cia mari tukinikiriria ri mundu ndena liberty ya kuingira kiama ukiumaga no kingira ore orenda kiama ti kioro kana kiama ti mukao ingire ore orenda ni twathondekire kindu gitagwo Political Parties Act na Political Parties Act ikiuga atiriri if you are a member of one political party ndwagirwo ni kwendia agenda na policy na ideology cia kiama kingi uri othe ni wa kiama kiu turenda kuga atiriri aikorwo andu aya they are many enough na nimerecire ni many enough ri ni maume kiama kiria kia Jubilee kiama sponsor thini wa parliament na kiria kiama tuire deputy president mathi thini wa kiama kia UAD nigetha mathi mageti a fresh mandate. That is what democracy demands. Okay no wega muno mageti gotha guthie na mbere ndona ngojire yukurora muno ni netera kwa no tutiri na mahinda reke tombe torore ndumiriri igire ithatu na nigetha tukorwo tugikinikiriria ni gukuritie kiuria kigie maundu megie maguta na tukorwo tugikimurika gukuritie woni waku ni uriku wigie thogora wa maguta gukuritie woni waku ni uriku wigie thogora wa maguta gukorwo kiambatira reke ngorwo gikirora mundu umwe haha ni tondu wa mahinda maitu uria mageikarite turore ndumiriri igire ithatu ndumiriri igire ithatu nigetha tukorwo tugikimenya maria maragithie na mbere thini wa Facebook haya aletwa atia Mwangi wa kwa Beni aroiga maguta kuongererwo bei gutina ngenia maskini atazidi kuwa maskini nwega na keredia wa Chipo aroiga ni kumakania wa ni kumukania Wanjiku haria atigarite. Thank you Jackson. Ni kumukania Wanjiku haria atigarite. Nake Jane Kaja akiuga good morning atiwa ratwirorere kuria mwena wa Mambatha Nyari Wanjiku kwaria ma ahinyaririo nginya akarigwo ekurora nako na timukenu no hatiri undu tukuga ngai no arona niki kuragithie kana niki kiragithie na mbere. Okay, thank you muno makiria. Samson Higa aroiga pamoja we are strongly opposed to the abnormal hike in fuel prices. Kigado ni marakirigana no horo iye kuongerwo kwa maguta na gwiciria ni hari undu gukorwo ugigikwo na ihenya niguo gukiriria kana kuhiteta na kira kahinga. Thegio muno makiria ngumenyithia ati Conix Industries Limited ni kambuni ya guthondeka mifrethi na yambiriirio kuma mwaka-ini wa 1989 na ithondekaga mifrethi ya gikiro kia iguru muno makiria. Conix Industries mathondeka mifrethi ya urimi wa mai, mifrethi ya mai ma kunyuro hamwe na mifrethi ya gute mai ma giko niguo gutigirira andu ni makinyirwo ni mai matheru na mega kuma tauni-ini nginya icagi-ini. Conix Industries mathondeka mifrethi ino magitigagirira ni yagirio thini wa lab niguo gutigirira mathondeka na material ya lead free. Mifrethi ya Conix ithondeketwo na njira ya gikiro kia iguru gutigirira ati ndungiturika oro uguo wona wekira uguo kweria hathara ya gucokereria kana gwikira mifrethi ringi hindi iria wekira rita ria mbere ati ni tondu wa guturika uroretwo na njira nene. Wenda mifrethi ro yothe ta ya urimi, mifrethi ya gwika fitting nyumba yaku kana mifrethi ingi ro yothe araniria na Mr Pipes kwa itukira 0726 86 38 86 kana macere honge-ini ciao kuria mwena wa Kikuyu mari Odile Road na Road C kuria mwena wa industrial area. Tukinikiriria ngumenyithio oro wigie jaza wa Geshu wa Kariuki no gukorwa akiingira riu ndagikoro yothe kuma riu kana ndagika nini kuma riu thie thimu-ini yaku M-Pesa pay bill number 800-8383 M-Pesa pay bill number ni 800-8383 account ni mwarege kiugo jaza utume ciringi gana rimwe ni kwihotania ciringi 60,000 wa Geshu wa Kariuki no gukorwa gikunengereria ciringi 60,000 thini wa ithaa riri ni tondu tu ithaa riene ngatho cia mwanya ni gukorwo gicokereria ithaa ria gatatu tugithie kuria matura-ini ni wega ni gukorwo gitwana hamwe na ithuĩ. Thank you tondu umugiuka.